tena ciana ciao aya no ikete kurea iguri ni kurea iguri ni kurea na interest ha tu tira uga kwa kile affordable houses kana asha kana kwa ni ya wika ha tu tira kwa kile by school ni kama tuome todo information is power kuna ndo mabara huko Kenya kugira information na information ile ambayo kugira wewe transformative na ciana citå nä gå cenjia tamå ira twakai tå tikamenona gå kå njana inyuä må tå mene na nä tå nä må twendete ngai aramå rathima nä gå twenda tåtege president witå ngatho må no na ndä mwä re å guo å guo watuongerera ä kaija ngai arakuongerera kä rä a gä othe å renda nä twamenya very soon nä tå gå korwo haha no rä u nä tå rabangä te mbere tå tinoka må cemanio å må thä kwä justify nä twabangä te nä tå gå ka haha å må thä na no gukorwo ona rucio state house ekiuga tukaha rucio ground breaking tukahinga mawira maitu tuka itue focus ĩrĩa twĩnayo ti akũranwo atũruma focus itu nĩ akũrora cukuru witũ thĩinĩ wa history atĩ nĩ wagĩa na handũ tũrĩtaga haitũ nĩ wagĩa na cukuru ũrĩtagwo witũ na ũyũ nĩ wĩthomagĩrwo akũrinwo nderi na ũkorwo atũruma rũcio mũndũ agakorwo gũkũ tiga gũtũruma mwana witũ ũgatũkũrĩra cukuru ciakagwo tondũ ciakagwo na wĩtĩkio rĩu nĩ twakorĩria cigoroma ya ikũmi ona nĩmamenya cukuru itũ rĩrĩgĩte atĩa athuri aya maumĩte Eldoret arĩa angĩ maumĩte Naikuru arĩa angĩ maumĩte Tambo kũndũ kũraihu nginya Nyĩrĩ nginya Murang'a nginya Mombatha na nginya Nyandarua kũrĩa guothe kũrĩ makoragwo nĩ tondũ wa project ĩno na nĩ project itũ andũ arĩa mararĩ mahoya kũrĩa Murang'a in fact reke itue haha kũrĩa ona angĩ mararĩ mahoya Mombatha nĩ harĩa matũĩkaine kũrĩa angĩ mararĩ mahoya Ikamba-inĩ na matiratũre nĩ tondũ matiramenyekana tũkwenda kuga mahoya ti marũrũ ona arĩa angĩ mekwenda kũhoya Sunday nĩ mahoye na mahoya ti biribiri amene kũhoya kaimekenda kĩndũ kĩrĩa tũraregana nakĩo nĩ njatũka thĩinĩ wa gĩthomo gitũ gĩa kĩ na haha nĩ tũraka studio ya aini na ithuĩ tũraheirwo cekũ itũ ya aini tũratũrwo haha mũini wothe ũkwenda kũjoin cekũ wakorwo wĩ mũkũrinũ na nĩ ũkwenda kũjoin cekũ ya aini ũkũhũrĩra watoro